Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nĩ ndacokereria ta ũrĩa tũrĩkanĩire mathaa ma mĩaraho nĩ tũgũcokereria na nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩungura matũũra-inĩ maitũ tũmenye ũrĩa gwatinda tũthiĩ na hau nja wa rũgiri rwa gwaku tũkĩmenye neighbor atinda atĩa kana ũrĩa mũrigainie atinda atĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo na muthenya wa kana wa Jumaa nĩ ndakũrĩtie kĩũria kĩmwe na ngakũria tongue twisters ciĩtagwo atĩa. Tongue twisters ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre ciĩtagwo atĩa na ũhe mũhiano kana nĩtagwo mũhuano kana mũhiano ũhe mũhiano wa tongue twister ĩmwe ĩrĩa ũĩ, na tũkĩrĩkĩria mohoro nĩ ngũkorwo ngĩcirora na tũkĩmenye nũ wakĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mohoro-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo. Ateti amwe wa Jubilee nĩ morotete atĩ NASA ĩkoretwo ĩgĩkungia wara wa gũkahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũrĩha itang'a iria iramahũra njeki kambĩini ciao mangĩkaiyũkia thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana. Atongoria aya matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju nĩ morĩtie Akenya matikae kũgũa mũtego-inĩ wa mũng'ethanĩro amu kũringana kana kuona marahũthĩrwo nĩ itang'a iria ciĩharĩrĩirie gũkahũthĩra ũtonga wa bũrũri. Mwaura wa Ndung'u arĩ na ũhoro makĩria. Is captive to corruption, Anglo leasing, and golden bug rolled into one. Recent wild allegations about corruption in government made by leaders of the National Super Alliance cannot go unchallenged, and especially because of where the situation really is today. On the contrary, forces of corruption have a foothold in NASA. We cannot sit and watch this infection take over the country. This is not a light matter, it is a national issue. Our country is in danger of being overrun by a ruthless cartel. This cartel has already taken NASA hostage. It has even made the party prepare two manifestos. One, to hoodwink Kenyans, and the second, to take care of grand corruption projects they intend to repay themselves with after funding NASA campaigns. The NASA leadership has essentially auctioned its soul to the corruption cartel. They are captive to or intimately connected with entities and characters who are the key drivers and beneficiaries of large-scale graft in Kenyan history. In particular, one Jimmy Wanjigi, a notoriously ruthless, grand-scale kickback racketeer, has directed and attempted to benefit from policy level as well as executive decision of the Prime Minister and NASA candidates. NASA openly acknowledged that Wanjigi is in charge of financial mobilization for their campaigns. It may reasonably be summarized that Wanjigi's mobilization will target other murky and unsavory figures of his ilk. The distressing implication is that NASA are pledging national coffers to criminals and sundry hoodlums at the expense of citizen welfare. Pay for play is a reliable indicator of total capture, and NASA is not shy to announce it to the world. Raila Odinga and Kalonzo Musyoka call the cartels funding them as prominent businessmen. Prominent businessmen. What do they manufacture? What industries are they involved in? What projects? What business do we know that they do that can make them have the kind of money they do have? Na ngagĩkwĩra niĩ na mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Njũgũna ũrĩa nĩ mũtaũri wakwa wa ciĩko tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na gĩkundi gĩa kambĩini cia Jubilee kĩrĩa kĩĩtaga Ruto Express kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gĩtwarĩte kambĩini cia kũhũrĩra mũtongoria wa bũrũri ndebe kaunti-inĩ ya Embu kĩrĩ na ndũmĩrĩri ya mũingĩ gũkeyumĩria ithurano-inĩ ciũkĩte na njĩra nene gũtigĩrĩra gĩtinatithio itĩna rĩa kerĩ. Ũhoro makĩria na Ngũgĩ wa Gatua. Matongoretio nĩ mũmbunge Njogu Barũa wa Gĩcũgũ, Mũriũki Njagago wa mbere ya mũhuro, Jamle Kamau wa Kĩgumo, Mathenge Nderitu wa Gilgil, Samuel Gĩcigi wa Kipipiri hamwe na mũmbunge wa Gũthũkio Isaac Mwaura. Atongoria nĩ maracerire matũra ta Kanyuombora, Iciara, Kĩriĩ, Itĩra hamwe na Ciakago, na marathiĩ na mbere na kũũria mũingĩ ũkeyumĩrie na njĩra nene gũcagũra thirikari ya Jubilee. Tarehe 8 gaicio na gaicio koro ndio tunasemanga kwa mwaka wa hiti utahoyanagwo rigi ndio kana ebu ni mũrĩthi moicio. Oh, ni mwaka wa hiti. Kwoguo tujipange ama tutapangwa, na kupangwa ni kunaswa, na kunaswa ni ukose kutoka umarwo. Akiaria gĩcigo-inĩ kĩu mũmbunge wa Kipipiri Samuel Gachigi na rũrĩrĩ mĩingĩ kwĩmenyerera gũkanathiĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa ithurano, akiuga atĩ kwĩna guoya atĩ ithurano ciahota gũkanathiĩ itĩna rĩa kerĩ wona mũingĩ wa ũkeyumĩria na njĩra nene, na oroho aramenereria ngwatanĩro ya NASA akĩmera atĩ mere mũingĩ kana nĩmeharĩrie gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mimi nashindwa mtu kama huyu kama anatusumbua akiwa kiongozi wa upinzani, akichukua usukani ati akuwe ndiye rais wa hii nchi, Kenya haitakuwa na usalama. Mwena-inĩ wake Barũa augĩte atĩ maumĩrĩra ma gĩthurano makonanio nĩ ũrĩa mũingĩ ũkeyumĩria, na arathing'ĩrĩria mũingĩ ona gũgatigĩrĩra arĩa arwaru onao nĩmaikia kura nĩguo gũgacokia thirikari ya Jubilee wathani-inĩ. Na muuliza kwa heshima, mkubali, muamuke tarehe 8, muache mambo ingine yote, mwende mwekee Uhuru Muigai Kenyatta nini kura. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ngetwo Ngũgĩ wa Gatua. Na ũcio nĩ mwago wote tina Ngũgĩ wa Gatua nĩ wakĩiguĩra we nĩ ũgũkĩnacwo. Na thutha wa ngwatanĩro ya NASA gũtirika mahoya ma kũhoera thayũ wa bũrũri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park marĩa megũtabanĩtio nĩ makanitha matiganĩte, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtabanirie mahoya mao wabici-inĩ ciao cia kwa Kenya, na thutha ũcio gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa mĩcemanio gĩa Kamũkũnji kũrĩa megũtabanagia mũcemanio wa kambĩini cia mahoya ma bũrũri. Day. Men of God here who are going to give us brief sermonettes and we shall pray. I would like us to get into our victory. Aid will only be manifestation. In Jesus' name. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩa mararũĩrĩra iturwa mwanya mwanya ta andũ kĩũmbe kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie ang'ethanĩri ao gũtiga nĩ kũmakuruhania na ngwatanĩro ya NASA rĩrĩa mareka kambĩini ciao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ ĩno Jane Apollos ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩu arĩ ta mũndũ kĩũmbe thutha wa kũhotwo nĩ Catherine Warũgũrũ ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa mbunge ya arũgamĩrĩri a atumia kĩrĩa kĩrongoreirie gũkũria matũũra arĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ĩno Jane Apollos nĩakũmithĩtie ang'ethanĩri ake nĩ gũkuruhania arĩa mararũĩrĩra iturwa mwanya mwanya marĩ ta andũ kĩũmbe na ngwatanĩro ya NASA. Katika Central Region ambayo ni ngome ya rais, wacha tuseme ya kwamba ambao wanasema wale tumejisimamisha kivyetu ama independent, sisi hatujasimamishwa na NASA. NASA haina katiba ambayo imetengeneza. NASA ni chama. Apollos no augĩte andũ kĩũmbe kaũntĩ-inĩ ĩno maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuona gĩcigo gĩkĩ kĩranyita mbaru kĩama kĩa Jubilee mbaru na gũthurwo rĩngĩ kwa mũtongoria wa bũrũri. Hiyo porojo tafadhali acheni, ambaye mnaeneza porojo. Sisi tunamsupport rais mmoja ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Full stop. Ndanariganĩrwo kũgweta ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩteithĩtie aikari a kaũntĩ ĩno ona gũtuĩka kĩna mĩaka 2 tu kuma kĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri na ya seneti. Pesa ambazo zinaitwa za bursary, za secondary schools, na leo watoto wamepata kupatiwa, nimepata kuwapatia watoto 300 katika Laikipia County. Gate Nderitheria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Seneta wa Mombatha Hassan Omar nĩ akuruhanĩtie gavana wa kaũntĩ ĩyo Ali Hassan Joho na igeria rĩa gũtuthũra ngari yake na nguruneti hamwe na gũtharĩkĩra arangĩri ake. Omar augĩte mũrũ wa nyina na Joho Abubakar Joho nĩ arakoretwo amũhũrĩra thimũ na kũmũrutĩra mũkana wa gũtharĩkĩra ciarawe. Thikũ ĩmwe tu thutha wa Seneta wa Mombatha Hassan Omar Kũrugũria kambĩini ciake gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana rĩu nĩekorete haceke thutha wa rori yake ya kambĩini gũtharĩkĩrwo. Omar na ũrĩa ũrĩtie ngwatanĩro ya NASA kweheria gavana Hassan Joho kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩu akĩmũkuruhania na ungumania oigĩte gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrageririe kũmundia ngari yake na njĩra ya kũhũthĩra bomu ya betũrũ igeria rĩrĩa arangĩri ake marahotire gũthatia no maratiga mamĩthũkangia na kũhũra mũrangĩri. A car with a couple of youth drove past at 3, disembarked from the car at about 3 a.m. and started stoning the truck. So they took flight for their own safety, and therefore, and then then the next thing was that that information was shared to our campaign manager. They tried to get him overnight, and they ultimately did early morning. And ultimately, when they came here, that is what they saw, and the DCI actually picked some 2 objects. Augite Abu arakoretwo akiuga ũmwe wa mwana wake nĩahũrirwo nĩ ũmwe wa arangĩri arĩa mabangaga kambĩini cia Senator Omar. Ona kũrĩ ũguo oigĩte ikinya rĩu rĩrarĩ rĩa kũmũguoyohia nĩguo atiganĩrie kĩoneki gĩake. We need to have a campaign that is fairly peaceful, a campaign that is that ascribes to the full etiquette of peaceful, free and fair campaign. My suspicion is very simple, and I will say this because this man needs to know that this county does not fear him, neither does this country fear him. Nĩorĩtie abithaa a ũgitĩri gũtabania ũthuthuria na gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono arĩa maratabanirie gĩko kĩu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ borithi nĩ macereire harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire na mahithũkia nduthũki igĩrĩ cia gũthondekwo na betũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ngatho cia mwanya Maina wa Kĩhumo. Gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho nĩ akomithĩtie mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa ira ya kũmũria acoke cukuru nĩ amu gĩthomo nĩ gĩa tũhũ kuona ndathomire. Joho arĩtie ũũ o rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩmũhete mũkana wa gũgetĩkĩria ang'ethanĩri ake kũhanda ibaũ nĩcio billboards cia kambĩini wona akorwo ti ũguo ang'ethanĩrwo nĩ watho. Kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũgavana kaunti ya Mombatha nĩ gĩthiĩte na mbere kũhiũhia itugi. Ahũranĩri gĩturwa kĩu na ciama itiganĩte magĩthiĩ na mbere gwĩthagathaga kũng'ethanĩra. Gavana wa rĩu Ali Hassan Joho akĩambatĩria mbara yake nginya kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa mũrĩtie kũmũhe gĩtĩo handũ-inĩ ha kũmũkagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Mimi nilipigiwa kura na watu wa Mombasa. Ukinikosea mimi heshima, umekosea watu wa Mombasa. Hasa ile fujo yote yule Chizi Fresh alikuwa akileta, sijui anaitwa, mjua Chizi Fresh? Chizi Fresh ni Marwa. Fujo yote alikuwa akileta, hasa tunamwambia Uhuru Kenyatta, mwambie Marwa akupigie kura sasa. Joho akĩaria thutha wa mĩario ya Ruto mũthenya wa ira, kũrĩa mũrĩtie Joho kũhĩmbĩria gĩthomo gĩa bure na gũcoka thukuru. Oho ningĩ Joho nĩathiĩte na mbere na mũrũgamo wake, akiuga amwe a arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani gĩcũa-inĩ matũmĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩguo kũgayũkania kura cia mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo NASA. Kuna wengine wanakitembea wanatafuta ubunge, lakini kitu cha ajabu ambayo nataka nyinyi muwaulize, kwa nini wao wakija hapa ajenda yao ni kuniponda mimi kama gavana? Why? Kama watafuta kitu chengine, why are you concerned with the governor? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Na ngagĩkwĩhoya tũkĩhĩmbĩrie thayũ makĩria mambura maya ma kambĩini nĩ tondũ thayũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ngwamba gũikĩria o hanini nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mohoro ma Kameme TV. Na nĩ twacokereria niĩ na Wanjikũ wa Njũgũna nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na tũtanathiĩ na mbere ngũririkanie ngwĩrire ũnjĩre tongue twisters ciĩtagwo atĩa na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Tongue twisters Gĩkũthi na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri nĩ ngũmĩrora tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaũntĩ ya Kilifi nĩyo yandĩkithĩtie namba nene ya ciana cia airĩtu kũhika tene na kuoha nda matakinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria arĩ mwena wa Genze Peter, kana Peter Shehe ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte ciana nyingĩ nĩ iragĩa ciana irĩ thĩ wa mĩaka 18 ta ũrĩa mwĩhaki wa Kamau aratarĩria. Makĩria ma ciana cia airĩtu 4600 arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 14 nĩo mohete nda na kũgĩa ciana kaunti-inĩ ya Kilifi. Kũringana na mũmbunge wa Genze Peter Shehe, airĩtu acio makoretwo makĩingĩrania na mĩtugo ya kuonana kĩmwĩrĩ na ciana cia anake cia mĩaka 15. Na wavulana wachilieni hao wasichana, na waomba kwa unyenyekevu. Mwena-inĩ wake Tendi Mwambĩrire ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge na tigiti kĩa ODM nĩaugĩte aciari nĩ marekereirie ciana ciao kũrĩa iraheo ũteithio wa mbeca na macũngĩrĩrio magakoma nao. Kama wewe unajua, wewe baba mzima unajua wazi kwamba mtoto wako anahitaji soda na hutamnunulia ama hutampatia bibi yako amnunulie, ama ununue umpatie bibi yako ampatie, watarajia atapatiwa na nani? Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ciana Daniel Mbogo nĩaugĩte o kiumia nĩamũkagĩra mateta matanyihĩire matatũ ciana inyitĩtwo kĩa hinya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Ngatho cia mwanya Mwĩhaki wa Kamau. Na thirikari nene nĩ irekereirie ciringi birioni 12 kũgerera ministry ya atumia na mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ cia kũgacĩrithia mũtũrĩre wa atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ Minister Cecily Kariuki hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra atumia o hamwe na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magunĩka kũhĩtũkĩra honge itiganĩte ta NYS, Uwezo Fund na ingĩ nyingĩ, kuona noyo njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩrehe ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara ya NYS mwena wa Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, Minister Cecily Kariuki nĩorotete atĩ ciringi birioni 9 igũkorwo ikĩguna atumia 1,300,000 guothe bũrũri-inĩ. Kufikia leo tumeweza kusaidia kina mama ambao wamepita 1.3 milioni kupitia huduma ama hazina ya kuwezesha kina mama Women Enterprise Fund pekee. Oho Cecily nĩ ahinyĩrĩirie atumia na mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ, akiuga nĩ gĩkũmateithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ũrĩa oigĩte nginyanagia na rĩu rũhonge rwa NYS nĩ rũhotete gũkinyĩra icigo cia ũmbunge 180 na nĩ rũhotete kũguna makĩria ma mbeũ njĩthĩ 150,000 guothe bũrũri-inĩ. Kwa hivyo let me assure you, your money is in your SACCOS. Let me encourage you, even as you do the work which you'll continue to do, try and access this money and do some work with it, from table banking to the retail, so that when we stand here next time, the story which we were told by the beneficiary of Youth Fund, most of you can tell me this story. Ateti matiganĩte kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ĩno Sabina Chege nĩ morĩtie aikari a Murang'a gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo. Na mũtaratara wa kũheana ũteithio wa irio kũrĩ arutwo a mathukuru mwena wa Tiaty kaũntĩ-inĩ ya Baringo no ũrathiĩ na mbere thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kwa ihinda iraya. Mũtaratara ũyũ kũhĩtũkĩra thirikari ya kaũntĩ ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ũteithio wa irio WHO nĩ wa gũteithĩrĩria arutwo aingĩ arĩa maremetwo nĩ gũtabania mathomo mao kũrũmĩrĩra wagi wa irio ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni wa Ng'ang'a. No kuoneke ta arĩ ũndũ wa o mũhaka gũkorwo ũkĩrĩa irio cia o mũthenya, no ũguo tiguo maũndũ maikaire mwena wa Tiaty kaũntĩ-inĩ ya Baringo. Nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu kwa ihinda iraya. No rĩu arutwo aingĩ a mathukuru marĩa marĩ kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ magunĩkĩte na mũtaratara wa kũheo ũteithio wa irio rĩrĩa marathoma. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrahũthĩra ciringi mirioni 57 ũrateithĩrĩria makĩria ma mathukuru 600 kũrĩa arutwo makĩria ma 100,000 maragunĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Chemolingot, Jane Kitilit, mũtaratara ũcio nĩ ũgacĩrithĩtie mũtũrĩre wa arutwo acio, kuona ona namba ya arutwo rĩu nĩ ĩrongerereka na angĩ ao kũrĩkia mathomo mao mũgarũ na ũrĩa kwarĩ hau kabere. Feeding program has become the backbone of the education of our children, and the school has become a refuge place for food security. Most of our children, they come to school just because they want to be fed, they want to eat, and at the long run, they get to learn. Kitilit nĩongereire kuga arutwo aingĩ rĩu marathiĩ kilomita makĩria ma 30 nĩguo kuona mweke wa ũteithio wa irio icio, ũrĩa augĩte nĩ njĩra njega ya gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa irio na gĩkuũ. Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe ya kaunti iria igunĩkĩte na ũteithio wa irio thutha wa gũkorwo arĩ ĩmwe ya gĩcigo kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Gathoni wa Ng'ang'a. Na aikari a Kitui ya irathĩro nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria gĩko kĩrĩa gĩcokete gwĩkwo mwena ũcio, makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Arũrũngani aya matabanĩtie mũrũrũngano kwa thikũ 4 rĩu, kũrĩa mahingĩte barabara ya Kitui gũthiĩ Zombe na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Ũrarĩ mũrũrũngano wa aikari a Kitui ya irathĩro makĩmenereria ciĩko cia gũteo gwa gĩko gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ andũ matoĩkaine, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ o na marĩa mamarigicĩirie. Na ũngĩigua ĩgĩkaya menya nĩ nũme. Aikari aya arĩa maraiyũrĩtwo nĩ marakara marenda thirikari ya kaunti ya Kitui hamwe na thirikari nene ĩtigĩrĩre gĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, kuona nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Tukisema hizi vitu twasimama kamwe kamwe, hakuna kuondoka hapo. Hizi vitu mpaka zitolewe, wapende wasipende, twafunga barabara kutoka Chengwanio mpaka Zombe. Ningĩ nĩ mongereire atĩ mĩeri ĩna mĩhĩtũku andũ matoĩkaine nĩ mokire na kwenja marima mũikũrũko-inĩ ya Kiongwe marĩa macokire magĩthika gĩko kĩrĩa rĩu marauga gĩcũngĩrĩirie o gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane. Na riboti ĩyo ya Wangeci wa Njane nĩyo tũgũgĩkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kuma matũũra-inĩ. No itanakiumagara, reke tũrore macokio maku kũhĩtũkĩra hihi kana nĩ ũĩ tongue twister ciĩtagwo atĩa na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rĩu reke tũmũrĩke mamwe ma macokio marĩa mũtũtũmĩire. Mohoro matũũra-inĩ, Beth Gĩtonga, ciĩtagwo huhĩ. Tata tarora tũtaratari tũrĩa ũrangũrĩire nĩ tũratarũkire. Haya, grandma dushiz hiora citagwo auga citagwo hiora nĩmĩ kana kanikora kona kora nako kora kora. Haya, ũcio nĩ woni wake. Buthia buthia irũngũ ciĩtagwo thiora nĩmĩ. Cũcũ ciĩra ciana ciaku ciothe ciathiĩ cira ciorio ciondo ciarĩ ciao ciuge ciondo ciarĩ ciaku ciothe. Haya, macio bro peace thiora nĩmĩ. Tũtari tũrĩa tuothe nĩ tũtune, tũtari tũrĩa tuothe nĩ tũtune. He ngũra wa Thĩka mwena wa Facebook, thiora nĩmĩ. Cũcũ ciĩre ciana ciaku ciothe ciathiĩ cira ciorio ciarĩ ciao ciuge ciarĩ ciaku ciothe. Haya, ngwĩhoka kwandĩkaga ciothe. Ngigĩ wa Mĩrichũ, thiora nĩmĩ. Gĩtingĩ gĩkĩ gĩtingĩ gĩtingĩtitingĩka. Kelvin Simiu, thiori nĩmĩ. God made man, man mad, made money, money made man mad. Aha, Wero Paul, ndatiga ndahĩrĩga hĩrĩga hahĩ no no wahĩrĩga hĩrĩgũra nĩ thiora nĩmĩ. Na aya Shiko nĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri, thiora nĩmĩ. She sings sheng songs, so she is a sheng song singer. Wow. Robert kuma Mlolongo nĩ thiora nĩmĩ. Kana kanikora kona kora kora nako kora kona kana kanikora kora. Nĩ nyingĩ mũno makĩria, ndingĩhota gũcithoma ciothe kwa ihinda rĩrĩ. Ngacokia ngatho nĩwe wanyita itemi na wakĩndũmĩra ndaya ndũmĩrĩri yaku, na ciĩtagwo thiora nĩmĩ kana thiora nĩmĩ nĩguo ciĩtagwo tongue twisters, nĩ thiora nĩmĩ, na nĩ wakĩhe ndũmĩrĩri kana nĩ wakĩhe kĩonereria kĩa ĩmwe yacio. Na he mũndũ nake ũkũnjĩrĩte njuge atĩrĩrĩ, ndagararĩire harĩa ng'ang'a agararĩire ngĩona ngara, ndagararĩire harĩa ng'ang'a agararĩire ngĩona ngara. Ngatho cia mwanya. Hau niho ngwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ kuma matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo, tũkũnyitanagĩra na Wanjikũ.